Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti.
TV, Murata wa Ngai, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ngeterera Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ o mũthenya wa Friday, tondũ ona Sunday tũtiakĩonanire na ira tũtinonana, ngoro yakwa ĩkoretwo ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo. Ngathũra mehia na mawaganu, ngakenio nĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire, na ngakenio nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩgetha nyonekanĩrwo ihinda ta rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ mũkirĩrĩirie na no mwetereire, na gũtirĩ ũndũ ũhĩtanĩte, na maũndũ mothe magocithagia Ngai ũrĩa watwĩtire, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo twĩho wĩra-inĩ wake. We wikendi yaku irahanaga atĩa? Kũrĩa ũrarĩ, ũrĩa ũrekaga, kũrahanaga atĩa na ũrahanaga atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twamenyerire kuga nĩ kwega ona gũtarĩ kwega. Tugaga nĩ kwega ona gwĩ kũũru. No Ngai no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ ngwatanĩro niĩ hamwe nawe, tondũ nĩ wĩra tũhetwo nĩ Ngai tũrute tũmũgocithie. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ arĩa magarũrũkaga, ũhoro wa andũ arĩa matithagia rũgendo-inĩ, na andũ arĩa matakinyaga. Ndona nĩ kũrĩ ũgwati gũtwarana rũgendo na mũndũ utakinyaga. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na rũgano rwa mũndũ wanyu, kana we, your brother, your cousin, your sister, ona mũgĩtua gũthiĩ ũhiki wa your cousin wĩ kĩbĩra, ngari yake no ĩrĩthũkĩra bara. Watua gũthiĩ kũndũ rũracio, ngari yake no ĩrĩaga gũkinya. Ũkaigua na ng'ania tũtimenyaga nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nake. Twabanga thabarĩ ya gũthiĩ Naikuru ndakinyire, twabanga thabarĩ ya gũthiĩ kũna ndakinyire, twabanga thabarĩ ya kumagara ndakinyire. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩmũgiaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanabange rũgendo na mũndũ ta ũcio ũtakinyaga, tondũ ona maica-inĩ ndakinyaga, ona mũtũrĩre-inĩ ndakinyaga. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mĩario-inĩ ya kwĩrana ũrĩa mũhana na ũrĩa wikendi yanyu ĩrahanaga, nĩgetha tũtikarie mũno, kwendaga twambe tũcokerie Ngai witũ ngatho
Ngai ũrĩa ũtũhonoketie, Ngai ũrĩa ũhonoketie, na Ngai ũrĩa ũhete mũthenya wa ũmũthĩ na agakũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ wa andũ acio matakinyaga na matakinyire. Haleluya. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ wa gũthura, ona nĩ tondũ wa kũnyamũra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kuona mũthenya ũyũ no matinawona, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda tũkorwo nao no tũtirĩ nao, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkorwo ho ndagĩka ino na ithaa rĩna matirĩ ho, no niĩ na nyũmba yakwa Mwathani nĩ ũnjĩhokeire muoyo. Niĩ na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ twĩhokeire muoyo. Kĩgongona gĩaku nĩ ũkĩhokeire muoyo. Ũtungata waku nĩ ũwĩhokeire muoyo wa gũtũũra. Kiugo gĩaku nĩ ũtwĩhokeire kĩo nĩgetha tũgĩthome na tũgĩtambũrũkie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndacokia ngatho nĩ mahinda macio marĩkĩtie gũthira tũtarĩ hamwe na ndungata ici, no we Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ no ũndũ wa gũtwenda. We Ngai watwĩhokera ihinda rĩrĩ no ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha. We Ngai wetĩkĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ. Mũthamaki watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũĩ, no ithuĩ na ithuĩ tũretĩkia atĩ watwĩhokera nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Watwĩhokera mahinda maya na mathaa maya tuge wĩ mũtheru na wĩ mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, othe nĩ aku na kũraihu no ta kũmwe ndamaiga moko-inĩ maku. Ũtungata ũrĩa ngũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Theria meciria makwa na ngoro yakwa na rũrĩmĩ rwakwa, ona mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ndĩ moko-inĩ maku. Athuri aya me moko-inĩ maku, atumia me moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi othe me moko-inĩ maku. Twahoya gũthererio kĩgongona nĩwe na kwerũhĩrio hinya nĩwe. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe ũhonokio witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra nĩgetha ũgocerwo na ũtungatĩrwo kuo. Nĩ mahinda marĩa ũgũtũhe na mahinda marĩa ũgũtwĩtĩkĩria. Mĩario tũkwaria nĩ yaku, reke gũteithie na ĩkũgocithie. Kiugo tũgũthoma nĩ gĩaku, tũhe ũũgĩ wakĩo, no menye no taũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũranjĩrire nĩ mahinda maritũ na mahinda ma ũgwati kũrĩ andũ othe me cioho-inĩ cia waganu, atĩ nĩ ũkũrekereria mĩrimũ nĩ tondũ wa andũ arĩa aganu. Ngai iguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre nyũmba yakwa tha, na nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ wa gũconfirm maũndũ maya. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Ndetie ũgitĩri mwega kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndetie ũgitĩri mwega kũrĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ũranjĩrire na ũrandeithia ndũgame mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, atĩ nĩ ngũigua mũgambo ngũmaiguĩra. Kwĩna mũgambo ngũmaiguĩra o matekũigua na mategũtaũkwo, no marora na maitho nĩ mekuona. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, no reke matũ makwa matikae gũthinga na ndikae kũigua mũgambo waku, matikanae kũhũthĩrwo nĩ Saitani. Theria meciria makwa na matũ makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa, nĩgetha ngũtĩithie ũrĩa ũkwenda Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
magekira Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngũkwĩrĩte ũhoro wa mũndũ mũtwaranaga nake mũndũ ũtakinyaga, na nĩ kũrĩ andũ mũtwaranaga nao makaritũhia rũgendo. Na nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno na ngatĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we ndũrĩ watuĩka wa kwaga gũkinya na ndũrĩ waritũhia rũgendo
Ũguo we wĩ mwamũre na wĩ mũthure, kaingĩ na kaingĩ andũ aya nĩ makoragwo na mathĩna mũno ng'endo-inĩ, tondũ nĩ andũ matakinyaga, na nĩ andũ ti no nginya marĩ ona mathĩna barabara-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ ũgwati. Andũ aya rĩ, matikinyaga nginya mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ tũkwenda tũthaithe Ngai tũkinye na tũgacĩre maũndũ-inĩ, nĩgetha tũtigatuĩke andũ a gũthiĩ tũgĩtithagia, tũkĩagaga gũkinya kũrĩa tũrathiĩ, tũgĩkoragwo nĩ ithuĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ka rũgendo. Ndũkanetĩkĩre gũkorwo thĩna gatagatĩ-inĩ ka rũgendo, ndũkanetĩkĩre gũkorwo ruo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo, no ĩtĩkĩre gũkorwo wĩ kĩrathimo na ũkorwo we nĩ ũkinyaga. Andũ aya nĩ ũkoraga nĩ mambatĩra macoka makinya handũ macoka thĩ tondũ matikinyaga. No we ndũrĩ arĩa mambagĩrĩria maũndũ magakinyia harĩa, ningĩ magacokera ũndũ ũngĩ, magakinyia harĩa magacokera ũngĩ, ningĩ makagĩra nditi magakinyia harĩa magacokera ũngĩ. Ũkambagĩrĩria ũndũ na ndũrarĩkia na ndũrateithĩka nĩguo. Ndiĩ kana nĩ wona andũ makaga zero grazing ya ng'ombe ĩkarĩka ĩgakorogwo wega ĩkagitwo wega, ya ng'ombe 10 makaiga gacaũ. Timambĩrĩrie from the scratch, tondũ aiga gacaũ na ndĩkaigwo ng'ombe. Nĩ kũrĩ andũ makaga ciugũ, ndiĩ kana nĩ ũrĩ wekora hau, waka kiugũ kĩnene kĩa ngũkũ, nĩ kiugũ kana nĩ kĩaga kĩa ngũkũ kĩnene, ũgatara gũkũ no konania mũno. Kĩaga gĩkĩ rĩ, ndĩrenda gĩkuage ngũkũ 1000. Gũtirĩ ona ĩmwe kaingĩra kũu. Andũ makarigwo atĩ ũrĩa gĩakaga ciaga ciake. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ magũraga rori, ĩgakua mĩeri 3 ĩkahuhũka kũgũrũ hau nja, ndĩngiuma hau. Roho wa Ngai arandeithagia nĩ kũrĩ roho ũteng'eranagia na irathimo cia moko maitũ, no tigagĩrĩra nĩ wanyita kĩrĩa wĩrĩirwo. Roho ũcio tigagĩrĩra nĩ wanyita kĩrĩa wĩrĩirwo, na ũgakĩiga harĩa kĩagĩrĩire, ũgathatĩria hau. Ũyũ tindage rwĩmbo gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Ĩno nĩ ngari ndarathimirwo nayo, no ndĩragũteithia. Bwana asifiwe sana, na ndĩraruta wĩra. Ĩno nĩ nyũmba ndarĩkirie gwaka ya gũkomborithia, no ndĩraingĩra andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arandeithagia, Saitani ena triki iria arahũthĩra, nena andũ arĩa atagetete. Nĩ wega twarahũke mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ithuĩ twambĩrĩrie ũndũ tũkarĩkia, twoimagara tũgakinya. Twagũra rori ĩyo kana mbathi ĩyo ya matatũ ndĩkanakome. Ona ndĩrĩ thirĩ, no ũgakora kwĩna roho ũrakũgũtaria gũkĩria rori ĩyo, kwĩna roho ũrakũgũtaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mahũraga thimũ makoiga indo ciakwa nĩ ciohirwo nĩ ona ndimenyaga nĩ takĩ. Ndona nĩ kĩrathimo warathimirwo nĩ Ngai, na ti Ngai ũtũmaga kĩrathimo gĩtuĩke maithori. Saitani akĩenda gũkuonia nĩ gĩa kĩeha na kĩa maithori. Nĩ tũkuma rebo-inĩ ĩyo, na nĩ mũkuma rebo-inĩ ĩyo, ona nĩ nguma rebo-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ ekuohora indo iria ciĩ citũ. Wĩra wa moko maitũ ndũgũtuo tũhũ nĩ Saitani, tondũ Saitani arenda gũkuonia
kiu ti kirathimo ati tondu kirathimo kia Ngai gitiongagirira kihaka na maithori. Ikundo iria ciothe Saitani akundikite maundu maitu nacio ni tugucikundura thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo citu Saitani ndukuoha maundu maria twambiriirie no kinya turikie, na kirio turathimitwo nakio ni Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, ndutuma gituike ndwigiria ndukugiria daimono gituike uteithio witu to turathimitwo ni Ngai. Tatarabe hario kinyitie mwako waku wa gicego kia mburi, wa kiugo kia ng'ombe, kia nguku, na ni ugitete na ni urikiti maundu mothe no nduri waingiria ona gacui. Tatara nyumba iria wakite ukagita ukahaka rangi no nduri waingira, tondu Saitani ni ararituhia rugendo rwa andu a Ngai riria rukirie guthira, na rugendo rukirie kurika andu a Ngai makarelax. Ariu na ithe witu, Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire, na tondu wa hinya wa Ngai na tondu wa utorania wa Ngai ni tukurikia. Nduonagona ni kuri mundu uhikaga akerwo ati ucio ndangikinderia kuu, ucio ri etagwo Nyaguthie, etagwo Waceke Nyaguthie. Nduonana ni kuri muthuri uhikanagia ai ucio ri ucio ndaigaga atumia, wira wake ri ni kuhikania giteanaga. Mwanake wa ng'ania ri ni aronire wira ucio ndagakumakie thutha wa mieri iri ukumuona haha. Tari kundu ikaraga wira, wira ni onaga mwega no ndangiikara, no we ni uguikara na ni ugukinya thiini wa ritwa ria Jesu, na kiria Ngai ahaririirie ni giaku no nginya ukione. Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia uhoro wa andu gutuika kirathimo handu ha gutuika kieha miaka yao ya kuigananiria. Ndiramaka no ndurarutwo ni Ngai ni ukoragwo wi mwega, ati ni wona aya megukorwo me kirathimo miaka yao ya kuigananiria. Ni wona uyu agakorwo mundu wa kuga mbu miaka yake ya kuigananiria. Na no menya miaka yaku ya kuigananiria ni iriku? Ni miaka iria wagirwo ni gukorwo ugithie bengi ukaruta 10 ukaria, no ti miaka iria ubatie gukorwo ugithie bengi ukaruta 10 ukahande mbembe na waru ati ugethe wone faida. Miaka iyo ya kuigananiria thiini wanyu ni kuri andu Ngai arathimite, na ni miaka ya kuga ni ukinyite kirathimo-ini kia Ngai, na niyo yakinyirwo ni mundu ugwitwo David nginya akiruta uira na kanua gake. David muthamaki, King David, guku gikuyu-ini kia Mbutu mwitaga Daudi, na tutimakaga Daudi. Muthamaki Daudi ri onage ni mamwitaga Dauti. Muthamaki Daudi ri Mwathani arogocwo, akiruta uira akiuga ndariona mundu mwihoki Jehova atiganeirio ahoyage gia kuria kuma riria ari ki. Bwana asifiwe sana. Kuma hindi iriku nginya hindi iriku? Uguo ni kuga kirathimo kia mundu gwitwo Daudi ni giakinyanire, uguo we ni akinyire. Nduru wona andu marakinya handu magatuika no ndagikwira mwanake uciari mbece munyinyi ari mbia nyingi, ndagurire nyina nari kamugunda, ndari undu ekiri uroneka
Undu uria ekaga uroneka ri no makinya kirabu kuga arenda metha ya black. Metha ni geme. Gemia metha ĩrĩa mwendia. Mbeca icio nĩcio warĩ nacio. Ũguo nĩ mbeca cia waganu. Na itingĩtũma ũkinyanĩrie matukũ. Wonaga maũndũ ma kĩrathimo. Ũguo ndũrĩ na ũira wa mĩaka yaku wĩ mũnyinyi ya gatagatĩ-inĩ na ũkũrũ-inĩ. No Daudi akĩgĩa nayo. Akĩgĩa na ũira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ngwenda tũcenjie ihoya. Haha ũrĩ wĩ climax. Haha ũrĩ wĩ climax. Nĩ ũrahota kũgũra kaploti no gaka no karĩkia. Nĩ ũrahota kũgũra gakari gaka no kagũra kangĩ. No kagũrĩra mũtumia. No kaigua nĩ waiganĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũbatie kwĩhitha mũno. Tondũ thũ nĩ ĩhĩtĩte nĩ tondũ wa indo ici. Na indo ici tũtigĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciatuĩka kĩrathimo ũkũrũ-inĩ. Githĩ gũtirĩ marĩ nacio makĩte maploti macio meceteire makiuga ũkũrũ-inĩ makarĩaga hau. Ploti igakoragwo ciĩna ploti ĩmwe kũndũ kũna ĩraingĩria 500,000, ĩyo ĩngĩ ĩraingĩria 300,000, gatuĩka mũndũ ũcio renti yake rĩ nĩ ya 3,000,000. No ndarĩaga na ndanyuaga, nĩ arwarire. No Daudi akĩruta ũira ũyũ nĩ kuga nĩ arĩaga na nĩ anyuaga. Ihinda ritũ rĩa kũigananĩria matukũ Ngai ũtũririkane no tũhotanĩre. Na tũmenye na tũririkane thĩ ĩno nĩ ndamwĩrire ndĩcoka ũrĩa yarĩ. Na ndĩgũcoka. Na nĩ ihinda rĩa andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai gũtaũkwo. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩakwa ĩ. Nĩ Ngai ũndathimĩte nakĩo ĩ. Gũtirĩ handũ njiyĩte ciringi ya mũndũ ĩ. Gũtirĩ handũ ndatunyire mũndũ thigino yake ĩ. Kĩrathimo gĩkĩ rĩ ta gĩa na ihoya rĩa kĩrathimo gĩaku. Ũkĩhithe na ũkĩre ũkĩarĩrie gĩtuĩke ũteithio waku ũtũũro-inĩ waku wothe. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ aratigĩrĩra ona nĩ waritaya. Saitani na agatigĩra mbeca cia ritaya nĩ ciaingĩra. Angĩkorwo ndũrakĩte nyũmba ya mahiga ũtarĩ wĩra tiga gwaka rĩrĩa wa ritaya. Ndũgatũreherere to nyũmba ĩyo gũkinya rento. Angĩkorwo ndũrakĩte mũciĩ mwega na ndũrĩ na hinya wa kũwaka tiga kũwaka. No wĩ na hinya wa kũwaka nĩ tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigananĩria kĩrathimo. To kiumĩte kũrĩ Ngai na nĩ wĩkĩte ũrĩa Ngai endaga nĩ ũgwaka na ũkene. Ngai nĩ arathime nĩ ahithe irathimo iria tũrathimĩte nacio. Na tũtaracitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na rũciũ rĩ no tũgacikenerera. Na tũtikagwatithanio Ngai atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa nĩ arĩ na nyũmba ciake cia gũkomborithia igĩtahwo. Mũndũ ũrĩa nĩ arĩ na ngari ciake ciathirire ũguo itiamenyekire ciathira atĩa. Mũndũ ũrĩa rĩrĩa arĩ mĩarĩ ndahutĩkaga. Ngai arandeithagia ũhoro wa gũthaitha Ngai arathime irathimo iria aratũrathima nacio ihinda rĩrĩ na acihithe. Tondũ Saitani nĩ aratigĩra andũ maneo indo moko-inĩ mao. Andũ makaingĩra kĩgeranio-inĩ kĩa mĩrimũ kĩa mathĩna maingĩ. Tarĩu nĩ ngũcayaga mũno nĩ mwanake ũmwe
Ojirire aingateirwo atumia atatu ni sisters ciake. Bwana asifiwe sana. Na makendia indo ciake. Nake mutumia akahurwo, ciana ciake ikahurwo na roho mũru mũno wa ũtumumu. Na nĩ ũtumumu biũ wa kũra maitho. Onake kũnjĩra nĩ hĩndĩ aremenyire na aretaũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ rũgano ruma naruo mũno. Na ti mwanake nĩ mũthuri. Ekũnjĩra nĩ hĩndĩ aremenya na nĩ hĩndĩ aretaũkwo. No indo ciake ciothe ciendetio nĩ sisters ciake arĩa maciaranĩirwo nake. Ciana ciake tondũ atumia ake nĩ moka magakĩgĩa twana twĩrĩ makaingatwo, twana twĩrĩ anjirire na ciana 6 cia atumia tofauti. Na nĩ mamwendete mũno ta baba wao. No sisters ciake kũrĩ ũrĩa moĩ. Na njĩrire akĩte hathĩ ndĩgua. Rĩu arahingũkire maitho mũciĩ ũcio ikaraga thĩ ndĩgua. Na andũ arĩa me area ya Kiambu nĩ makĩũĩ thĩ ndĩgua gũtirĩ raithi. Mũgũnda ũcio wanereirwo nginya nyũmba yake nĩ woire rũni na sisters ciake. Bwana asifiwe sana. Tareke indo nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra ũndai mũno. Rĩu mwanake ũcio ũmwe wake kũnjĩra iguĩrĩra baba witũ tha. Ithuĩ tũtikaraga nake tondũ nĩ twaingatirwo nĩ atata. Ona gũthoma twathomithirio nĩ aciari aitũ na thĩna na baba arĩ mũndũ wera. Ona mũthĩ ũyũ arĩ na indo nyingĩ mũno ciendetio nĩ sisters ciake. Ĩno mũĩ kwĩ ng'ano mũndũ aiguaga akarigwo kana nĩ ciĩ gũkũ Kenya. Ona ũkenda kũimagine atĩrĩrĩ citirĩ kaunti-inĩ ĩrĩo rĩ. No rĩu akĩũria Ngai rĩu gũgĩthiĩ kaunti-inĩ ĩrĩkũ. Na ciĩ kũrĩa arĩa mekũhota kũrũa mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. You are real sisters. Magakũnyarira na kwendia indo ciaku. Na nginya nyũmba yaku ndũramenya ũgĩcaini yoerwo ni. Na atumia ahikia makaigato agĩkahingũka maitho njĩra mũthuri ndeithie tondũ ningĩ kahingũka maitho ndĩrarĩ mũcerere. Nake mũria rĩu gateithie baba witũ tondũ rĩu mũciĩ ũyũ endia. Mũciĩ ũyũ wathio naguo ndiũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kĩrathimo kĩrĩa nĩake arathiĩ kũigananĩra. Saitani agakũnyarira. Nĩ mũthuri wa mĩaka 67 rĩ akĩnyarirwo akĩenderia indo ciake rĩ. Na tene yo sainaga na makagayana tondũ ndarĩ nomo. Na ndũkanatuĩre mũndũ maũndũ-inĩ mamwe. Bwana asifiwe sana. Na atumia mageragia kũmwĩra airitu aya maitũguo rĩ tiegai nĩ arogi. We to maitĩrĩirio acidi kũgũrũ mĩaka ya tene. Ũnumĩre my sister, my own sister, blood sister. Akĩmwĩra mũthee ũkamenya. No ukamenya when it is too late. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ona nĩgetha amenye athire akĩoywo nĩ mũthuri mũhoi Ngai mũrata wake. O ũrĩa andũ mateithanagia maceranagira kĩmwe na ndagerera haha ndamba gũkinya mahoya handũ thia mahoya prayer center thikũ 2-3.
Bwana asifiwe sana. Agithie mahoya, akimwira na rĩrĩa rĩngĩ gũtua gũthiĩ rĩ, ndũkandiga. Mũthuri ũcio tondũ na hena thĩna, akimenya tondũ nĩ anjĩra ngũthiĩ thikũ ithatũ, ndĩ sacrifice, ndĩmwĩre ona wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngathiĩ thikũ ithatũ. Akima wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũgathiĩ nawe. Mũthuri ũcio agĩkena mũno, akimenya ũyũ nĩ ekũhingũka. Ũyũ nĩ ekũhingũka. Rĩu nĩ makĩbangĩra na magĩthiĩ mahoya harĩa mathire. Ona mathire mahoya rĩu hĩndĩ ĩyo makĩinũkaga. Tareke ngwĩre, arĩirio nĩ Ngai na mũgambo, akĩrwo nyũmba ĩno yaku nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Tondũ airĩtu a nyũkwa nĩ arogi, ndetĩkagia. Nĩ makuohire. Na no marĩire nyũkwa na thoguo nĩgetha mendie mĩgũnda. Airĩtu erĩ oru. Sisters from hell. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri tondũ arutaga wĩra na NGO, tũkoragia kanjĩra 1998-99 nĩ amũkagĩra mũcara wa 500,000. Tondũ nĩ akĩhotete kũinvest mũno, tondũ kũnjĩra niĩ, tondũ ndakĩga ũguo na ndakĩgio nĩ arĩa maitũ, ndiĩ ndanyua njohi, ndiĩ ndanyua thigara, ona ndiĩ ndarũgama, ona ndiũĩ kana bangi yendagio nduka-inĩ kana yendagio supermarket, ndiũĩ. Akĩruta wĩra wa ngoro yake, kana yendagio kĩrabu, mimi sijui. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no mũtwarane na mũndũ ũtarenda ũkinye, ona mũciaranĩirwo. Maũndũ mangĩ nĩ ũiguaga ũgethwa njuĩrĩ, ũgethwa mũtwe, ũkemunya njuĩrĩ. Ariũ na aarĩ witũ, ti itherũ wĩra ũyũ wa mũthuri ũyũ na watuĩria nĩ wĩra warĩ wa kĩrathimo. No Saitani akĩmenya nĩ warathimwo ĩ, nĩ ngwenda kũhukia kĩrathimo gĩkĩ gĩakwa. Na Ngai witũ arandeithia mũno tondũ arakorwo nĩ prepared ũndũ na kĩroto na kĩoneki. Arĩria andũ akwa ũũ na ũũ na ũũ, ũndũ ũkoimĩra ũkona kana nĩkĩo ndĩra-prepare guo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mĩaka ĩno ũgĩtuĩka nĩ ũgũthirĩrĩkĩra. Na njĩrire airĩtu acio ao nĩ atungu na nĩ athaka, no wĩcirie nĩ indo ciao marĩaga. Na aramenyire mũthenya ũngĩ gũtirĩ wĩra marutaga, nĩ indo ciake matũrĩte marĩte. Rĩu nĩ mbu, mũthuri ndeithia, ndagũthaitha ndeithia nyũmba ĩno yakwa ndĩgathiĩ. Mwathani arogocwo. Yoirwo rũni nayo nĩ arĩa maitũ, no ndiamenyire, ona ngĩcaini ndiamenyire. Mĩgũnda yakwa twendirie nao, niĩ ndingiuga mendirie marĩ oiki, no ndiamenyaga nĩ atĩa ndĩreka. Ndona nĩ sisters iria ciugaga niĩ ndũgũikarĩra mwana witũ. He? Gĩthirĩ witũ arahikanĩria arakĩga, ndũgũikarĩra mwana witũ. Mũrore merĩ, ũmwĩre nawe ndũkwendia thaburia ciake na mũrango wake na ndirica ciake ndũgũciendia.
Bwana asifiwe sana. Ndogo ikarira John witũ haha we. Tutingĩtĩkĩra mwana witũ aikarirwo. Ndũroimirio na kũu Murang'a kana Kiambu kana Gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ ũkĩikarĩra mwana witũ. Atĩ na mũthuri arora akona aya gaya nĩ angao niwe mugeni ũyũ niwe atangĩnjikia irima. Mwana wa maitũ thakame ndĩngĩgũtiganĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩrire ngari iria mathiaga nacio nĩ nene gũkĩra ĩrĩa athiaga nayo. No matirĩ mandĩkwo mĩaka-inĩ yao yothe. No ndiwe warĩ mwandĩke. Niwe wagũraga plot, niwe wekaga atĩa. No rĩu ciendetio ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ari na rithe witũ ndona nĩ tũkũbatara Ngai agitĩre indo iria tũrathimĩte nacio na tũcihithe mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nigetha na ciathiĩ kwatakwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao citingĩhutĩka. Ndona kana nĩkĩo gũtũraga mbara mĩciĩ. Tondũ tũtirĩ twagĩa na ũũgĩ wa rĩrĩ. Nĩ twarathimwo nĩ Ngai na kĩna nĩ tũkwenda kĩna gĩkĩ Ngai gĩtũkinyie nginya matukũ maitũ harĩa magathirĩra. Kana nĩ mĩaka igana rĩa 50 tũgĩe na ũira, kana nĩ mĩaka 80 Ngai ũgũtũhe tũgĩe na ũira. Tondũ ti andũ aingĩ mena ũira ta wa Daudi. Andũ aingĩ ona nĩ kũrumwo mararumwo nĩ ciana ciao cikĩmateithia. Baba rĩrĩa warĩ na mbia rĩ nĩ gũtũingata watũingatire. Mami rĩrĩa warĩ na mbeca rĩ watũraga kĩrabu. No nĩ tũgũgũteithia tu tondũ wĩ mami. Nĩ tũgũgwakĩra tu baba no korwo ndwanderire. Nĩ tũgũgwakĩra tu mami no korwo ndwathomithirie. Na mami warĩ na mbeca. Bwana asifiwe sana. Baba warĩ na mbeca no ndwatũthomithirie na ndwatũteithirie. Ithuĩ tũririkanĩtwo nĩ Ngai. Nĩ tũkũbatara tũkinye. Na tũgũkinya atĩa? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Nyonire nĩ tũkũbatara gwĩkĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na mĩaka ĩrĩa ĩroka kũmĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kũmĩhanda moko-inĩ ma Ngai. Ngai akĩnjarĩria atĩ andũ akwa matirakinyanĩria irathimo iria ndĩmarathimĩte nacio. Ngũrigagwo nĩ atĩ ũguo. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩario matũ-inĩ. Ngawarĩrio nginya ngamaka. Ona ngũwaria atĩa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũgetĩe nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Nyũmba ĩyo yaku nĩ kũrĩ andũ maramĩrũthĩrĩria makamĩmereria mata na mũciaranĩirwo nao. Ngari ĩyo yaku nĩ kũrĩ andũ maramĩcũthĩrĩria na makamĩmereria mata. Marorio ũngĩkuĩte mamĩoe. Na nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ kũrĩ andũ monaga ũkĩingĩra ũguo ũkiumaga makoiga we ingĩra tu ũkiumaga. Ndĩragwethera ihinda rĩrĩa ũrĩingĩra na ndume. Ngorwo niĩ nĩ niĩ ndĩrĩingĩraga ngiuma. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ tũhotanĩre mũno. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte andũ ake nakĩo. Na indo iria Ngai witũ mũrathimĩte nacio. Citikũmũnyarira ũkũrũ-inĩ. Citigũtũnyarira ũkũrũ-inĩ nĩ twarega. Cigũkorwo irĩ kĩrathimo mpaka mwisho wa dahari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itikũmuoha ũkũrũ-inĩ na itigũkorwo nĩ mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ cia kũgũra diapers
ĩhĩ ona njaga citũ itikonwo nĩ ciana citũ. Tũgwĩthamba nginya twĩna mĩaka 110, ona gĩtheri tũkũrĩa tũrĩ na mĩaka 110. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nawe wĩtĩkĩre indo ici gũcihanda moko-inĩ ma Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ gũkĩhanda moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha tũgĩe na ũira ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi, atĩ kuma rĩrĩa ndarĩ mwana nginya rĩrĩa ndakũrire niĩ ndĩ na ũira wa Ngai. Ũnyinyi-inĩ ndiatiganĩirio, haha gatagatĩ-inĩ ndiatiganĩirio, ona rĩu ndĩ mũkũrũ nditiganĩirio. Kamũtu karĩa ndĩ nako ndiro karutwo karugwo nĩ ndĩrahota kũrĩa wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa mĩaka ya ũkũrũ waku, ya mĩaka ya ũkũrũ waku? Nĩ ũrĩ weciria ũkũrũ-inĩ waku ũrĩa ũgaikara? Nĩ ũrĩ watangĩka nĩ tondũ wa ũndũ ũcio? Tondũ andũ aingĩ makĩrĩa rathime ariũ na ithe witũ, itũũra-inĩ wonete andũ aigana marĩ mawĩra manene manene, na rĩu mũndũ no akĩirwo kanyũmba, mũndũ no atwarĩirwo kamũtu, ũkaigua mũndũ ũcio arĩ cibũ, mũndũ ũcio arĩ DO, mũndũ ũcio arĩ ndagĩtarĩ, mũndũ ũcio arĩ kĩndũ kĩna arĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maigana atĩa matũritũhĩire rũgendo-inĩ rũrũ? Nĩ maruo maigana atĩa tũgereire thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ? Nĩ maũndũ maigana tuonete na maitho maitũ? Ndũrekererie Mwathani maũndũ maku mothe, mĩaka yaku yothe, indo ciaku ciothe cirekererie Mwathani. Kiugo kĩa Ngai reke gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tajira, you are real sisters. Agĩgwĩkania yũndũ nĩgetha wa indo ciaku. Ndaramaka nĩ ciana ciaku, ona ndaramaka nĩ mũtumia waku. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Lebo-inĩ ĩyo ũrĩ na mĩaka-inĩ ĩyo wĩnayo, ũkinyĩtie hau nĩ Ngai, ona harĩa ũtigarĩrĩirie ũkinyie mĩaka igana rĩa 20 nĩgetha wĩharĩrie gũkoma, to we ti gũkua ũgakua, nĩ gũkoma. Bwana asifiwe sana. Ũgakorwo na riri wa Ngai, na niĩ ngakorwo na riri wa Ngai, na indo ciaku itikanarũĩrĩrwo. Haleluya. Ona rĩu mũranjĩra mekuo. Ngai witũ nĩ atũtũranĩrie, na hinya ũcio wĩnaguo menya nĩ wa kũgocithia Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathekire mũno nĩ mũtumia ũmwe mũkũrũ, tũkĩrĩha kanitha wa Naikuru harĩa twakomborete harĩa taũni, twarĩhaga igana rĩa 50 per month. Ngĩtacirika othe ngĩmoria tondũ mũrarega kũrĩha horo rĩ, tondũ mũrarega kũrĩha horo ĩno rĩ, nĩngwenda mũndũ o mũndũ oke aheherere anjĩre na mbia cigana bengi. Mũtumia ũmwe mũkũrũ mũno agĩũka akĩheherera akĩnjĩra na ndũkanyanĩrĩre, niĩ nderirwo nĩ ciana ciakwa atĩrĩrĩ, ndikanahothe makĩria ma 50, no akaunti-inĩ yakwa rĩ ndĩngĩaga mirioni 15. Ngĩmũria maitũ, ũrahe ũhoro wa 1.5 kana mirioni 15?
mirioni 15 ona tiga ndĩrarutire ngĩgũra kaploti kaka ke haha gũkũ Naikuru taũni rĩ, ndĩragũra ploti gũkũ ya mirioni 70 rĩ, cingĩrĩ nyingĩ ona ningĩ kinyĩte 100. Na niĩ ndekĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndoimire kanitha kũrĩa ndathomaga, nĩ niĩ ndagũrĩte mũgũnda wa kanitha mũna, nĩ niĩ ndakĩte kanitha mũna na mbeca ciakwa, nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna. Ngĩmũria maitũ, wĩna mĩaka igana? Tondũ na nĩ ũgĩũkire kanitha na wahota kwambata stairs haha. Akĩnjĩra thikĩrĩria, ndorete kũnina 84 no ũrakwĩra na mĩaka 84 ũkamaka tondũ ũkũmũheaga mĩaka 60. Wĩra ũyũ wa Ngai rĩ, ndĩrerirwo nĩ airĩtu akwa atĩrĩrĩ, nĩo marĩũkaga kũruta icunjĩ cia 10, no niĩ rĩ, tondũ nĩ ngũrire rĩu rĩ, na nĩguo mekaga, niĩ ngaheo 50 ngoka ngaruta ici. Ona ndioririe rĩngĩ. Mokaga makongania renti yakwa yothe, makanjĩra mami, tuona 500,000. Gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩ 50,000 mami. Nĩwetĩkĩra mami tũrute? Thiĩi mũrute. Bwana asifiwe sana. Mami ũgĩthiĩ kanitha rĩ, hothaga 100 kana 2 kana kĩrĩa wĩna kĩo ĩ, no gĩcunjĩ gĩa 10 reke tũrutage arĩ ithuĩ. Wona mũtumia ũrĩa kwĩna mĩaka 84 ũkamaka. Ngĩona Ngai ekwendaga kũndũ tondũ wa mwanya mũno. Bwana asifiwe sana. Ona nĩngũmahũrĩra thimũ tũima haha kanitha, ndĩmere atĩrĩrĩ, bathi tarĩ oigire kanitha ũrĩhũ na ũrenda 150 na nĩ arĩhire. Ciana ciake nĩ ciatũmire mbeca na ngĩrĩha kanitha. Makĩnjĩra ithuĩ twĩkaga na mami ũũ no na tũtimũtunyaga ona teni, ona tũtimũhenagia. Na no ciana cia airĩtu ndarĩ anake, na kũrĩa mahikĩte rĩ, nao makahikio nĩ athuri ega matarĩ na tamaa. Bwana asifiwe sana. Moigaga indo cia mami nĩ cia mami, reke twethe indo citũ. No kuoneke ciana ta icio ihinda rĩrĩ, no kuoneke tũkĩrĩ na ciana citũ, Mwathani arogocwo. Tũtigũcoka kwerekeria ciana citũ thĩna kana irumi. Matirĩ kĩndũ kĩa mami wao mahutagia. Nyũmba ĩngĩaga kũrĩhũmĩra mami, ng'ania ndanarĩha nĩ aceberwo. Rĩu ambagĩrĩria kũnegena, thiĩ mũmwĩre atĩrĩrĩ, akĩrĩhe cikĩigane gĩcunjĩ gĩa 10, wĩarĩragĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Cigane tondũ rĩu bathite gũthiĩ kũria atĩrĩrĩ, tũmũrehage 50 rĩ, mwaruta 40 nĩki? Niĩ ndikwenda ciũria icio cia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu nginya ona airĩtu akĩmanjĩraga ona cia nyũmba ingĩaga kũrĩhwo 2-3 ithuĩ tũtimwĩraga. Tũmwĩraga no ndĩhe, kaba tũrute mbeca citũ mũhuko cia mami cihũre, nĩgetha akene akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na tũrathimĩre ciana citũ na ciĩhokeke. Bwana asifiwe. Maũndũ mothe megũkinyanĩra na mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na ndũgakue ngoro. Ciana ciaku nĩ ndathime, ciana ciakwa nĩ ndathime. Itigũkũiya na itigakũhĩngĩca no ũkũrũ-inĩ waku, na itigagũtwara igoti-inĩ atĩ twarehe mũthee tondũ nĩ agĩkũrire nĩ akinyĩrie mĩaka 95 na nĩ aregire kũgaya indo. Nĩ ciaku, ndũthiĩ ũgwethe ciaku. No ũyũ ũtarĩ thoni
wonage ciana irugametie ithe igoti-ini ati mshtakiwa wa kwanza Dadi amekataa kutugawiwa mali, mshtakiwa wa pili tamaka muthuri ni akurina ni aragire kugaya indo ni ciaku, mshtakiwa wa tatu ithuĩ turonire turehe baba gũkũ ĩ tondu ici turonire ta gutunywo turona tucigae aratunywo no githĩ tiwe muici. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire andu aria manathitanga aciari ao ni undu wa indo maroraga mwena wa right stroke tondu marumagwo ni iguru, neroragwo mucii mukamaka ikarwarwo ni mutumia yabagira na mutumia uri uhikite kuu, mwana agacoka na mwanake uria mukuru agacoka na wakihinganda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgatuĩria wona mĩrimũ ĩmwe yaingĩra mũciĩ ũgatuĩria andũ aya nĩ macirithagia ithe nĩ indo, nĩ macirithagia nyina nĩ indo, tondũ kaingĩ na kaingĩ ithuĩ arũme tũpucagwo nĩ atumia aitũ. We Rachel akanjĩra githire thiĩ wĩra mũthia kũnengera mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa bara-inĩ twake puroti nĩguo maidia. Bwana asifiwe sana. Ngagĩteng'era baba kanjĩra ihinda tiginyu rĩa kũgaya mũgũnda, ngĩkinya kũrĩa ningĩ kwĩ mwarĩ wa ithe witũ mũtumia ndarenda kũnyona. We wĩ guoya mũno, ndwendaga gwĩtia thoguo indo, thoguo nĩ akũrire ta nĩ ũgatuĩria. Macira maingĩ makorwo maumĩte kũrĩ atumia. Ngai ateithie atumia. Nĩ kũrĩ atumia mahatagĩrĩria athuri ao mũno nĩgetha andũ ao mahatĩrĩrĩke, na nĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ njaragia tũmaũndũ nyonete kana tũhĩtũkĩire matũ-inĩ makwa kana wabici yakwa, ngaigua ũgakĩigua ũgakĩmenya kana ũgakoraga mwanake wake nĩ ta gathangaraitĩ, nĩ tũmundu tũrĩa tũũru twendete indo na tũtirenda kũnoga, tũmĩici tũciare mũciĩ tiatwara mũthee igoti-inĩ tondũ nĩararegire kũmũnengera Land Cruiser. Ndũthiĩ ũgũre yaku, kawe wĩna tuoko tũkome, we tuoko twaku nĩ tũkome, nĩ tũrĩe nĩ ndutu, ũrenda ũciene. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũkore mathĩna mamwe twegwatĩra. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, airĩtu ta cia mũtumia ta ũcio rĩ, nĩ gĩkeno kĩnene atĩa atĩ ona mabanganaga ũrĩa ũgũtwara nyina kanitha na ngari yake, na nyina nĩ aregaga yao, akamera ndikwenda kũmũgia, njĩkĩrĩra ĩrĩa yakwa maguta, mũndũ arĩ nayo, ndikwenda mũnjĩra yanyu nĩ ĩrathira magũrũ nĩ kũndwara kanitha. Ĩhĩ mami ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Na angĩ nao nĩ kũraga maroraga aciari nĩgetha magaye indo. Ũreciria nĩ macira maigana atĩa me igoti-inĩ ma aciari magĩthitangwo magaye indo? Nĩ ciana ciao maciarĩte. Na ũngĩkorwo wĩ haha wanathitanga, wanakorwo cira-inĩ wa mamu wanyu agĩthitangwo agaye indo, ũbatiĩ nĩ kũgithia ihoya rĩa toba. Ndũngĩkorwo wĩ wa kanitha witũ. Kanitha witũ nĩ wa kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe, atĩ kwanja magũtũra hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, no ti gũtuĩka mũndũrũme wakinya he mũkangu ũgatuĩka ta mũtumia. Akwĩra mũthiĩ mũhũre mamu wanyu ũkamũhũra. Bwana asifiwe sana. Ithuonaga mbara icio tondũ mũkĩgereire thĩinĩ wacio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
nĩ ndĩ mũtumia mũrata wakwa mũno, na nĩ mũrata wa kĩgongona gĩkĩ mũno. Nawe na ciana ciake mahũraga nguo mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No Mombasa town ithiĩ na indo nyingĩ mũno kuo, no nĩ ciohirwo nĩ macira. Anjĩrire goka Naikuru town, nyũmba nana nĩ ya baba, no nĩ yohirwo nĩ macira. Akĩnjĩra na Nyuki me mũgũnda mũnene mũno, no indo icio nĩ ciohirwo nĩ macira. Akĩnjĩra haha Thĩka mena indo nyingĩ mũno, no nĩ ciohirwo nĩ macira. Gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩtarĩ na cira. Na itiateithirie nginya baba wao, tondũ nĩ kwagĩire kĩrumi. Baba wao nĩ arĩ mũthũkũmi mũno na moko make, kuma wanake-inĩ, reke tuge kuma ũnyinyi-inĩ wake. No atĩ rĩmwe nĩ athire kũrĩithĩria mama wao ng'ombe ũrĩa ciagĩtwaragwo rũru, akĩng'ũrĩkio nĩ ndegwa ĩmwe, akĩmĩoya rũhiũ akĩmĩtinia mĩtong'oe. Mama we nĩ arakarire mũno, tondũ nĩ anake arĩa me kĩũnũhu, no mangĩenda kũruta wĩra no marute wega. Nĩ brother ya baba wao mũkũrũ anga mũnyinyi, akĩmwĩra ng'ania nĩkĩ gĩatũma ũrenge ng'ombe ĩno yakwa gĩtong'oe? Akĩmwĩra nĩ tondũ nĩ ngũrũki, ĩno ĩhana o tawe ĩno baba mũkũrũ rĩ ĩhana o tawe. Mũthuri ũcio nĩ arakarire mũno, akĩmwĩra nĩ ũkagĩa indo, no nĩ ikohwo, itigagũteithia na itigateithia njiarwa ciaku nginya rũciaro rwa kana. Na nĩma tondũ ndigũkwĩrĩte ũthiĩ ũtinangie ng'ombe ciakwa mĩtong'oe, kĩu nĩ kĩrumi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ndũkanende kũnũha kĩndũ kĩa mũndũ. Agĩũka akĩnjũria rĩu rĩ, kĩrumi gĩkĩ kĩa baba kĩninagwo atĩa? Kĩrumi gĩkĩ twarumirwo nĩ baba mũkũrũ rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire mũthuri ũcio arakare, tondũ mũrũ wa ithe akoretwo akua, akĩoya ciana icio, akiuga nĩ ngũmũrera ta mũrĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranyita ũhoro ũcio wĩna ruo mũno. No rĩrĩa mũthuri ũyũ atinagia ng'ombe icio mĩtong'oe acitinagia nĩ ũrũme, nĩ ũkaraũ. Hinya ũcio wĩnaguo reke ũgocithie Ngai. Hinya ũcio wĩnaguo reke ũtĩithie Ngai, no ti wa kũnyarira andũ a Ngai. Mwathani arogocwo nĩgetha ũkinyanĩrie matukũ. Rĩu indo mena nyingĩ, ithe nĩ agĩethire indo, no gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ cira. Ngari agũraga ĩkagĩa cira nginya na insurance. Onao tondũ ithe nĩ agĩkuire na thĩna mũingĩ mũno. Tarĩu ecirie agũrĩre mwanake wake bikibiki, akuage bodaboda nayo, handũ hetagwo atĩ Makongeni Ngakũ. Haha Thĩka ũrorete matu. Bikibiki nĩ ngũre cash money, no nĩ yagĩa cira. Atĩ anga nĩ ĩhĩtanire insurance, anga atĩa.
anga insurance yayo nĩ kũbũnji ĩkohwo tondũ nĩ ruo rũciaro rũrĩa ruoheirwo indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩrire maciragĩra nginya kĩbanda. Mũtumia ũcio arutire wĩra ngĩmaka, ngĩtigĩra hinya wa rũrĩmĩ na hinya wa kĩrumi. Akĩambĩrĩria kwendia nyanya, harĩa athire akĩiga kĩbanda. Okire kũiga, onaga nyanya o kũu. Makĩambĩrĩria cira wa kĩbanda na nĩ handũ tĩri-inĩ, no kĩrumi. Nĩ niĩ njũkire mbere anga nĩ niĩ njaraga haha. Niĩ ngĩũka haha ndirakorete mũndũ hatiraragwo. Hagoka mũndũ wa gũtũma cira woneke. Na nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ mĩaka-inĩ ya gũkinyanĩria matukũ tũtikae kũrĩra. Na Ngai ndũkanareke tũrĩre. Ndũkanareke tũigue ruo. Ndũkanareke tũiguithio ruo nĩ ciana. Tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩtigĩre hinya wa kĩrumi na mĩgambo. Na kĩrumi kĩ hinya wakĩo. Mĩgambo ĩ hinya yayo. Mũgiro nĩ mũrũrũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na ũtorania wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Na ndũkanende kũrumwo. Na ndũkanarumane. Bwana asifiwe sana. Tondũ irumi andũ aingĩ mararĩo nĩ irumi. Andũ aingĩ mararĩo nĩ mĩgambo. Makaga gũkinyanĩria matukũ mao wega. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthuri wĩho watharĩirie ithe nyũmba na nyina. Na makĩmũtharĩria nyũmba ĩrĩa ikaraga. Tondũ nĩ magaĩrwo mũgũnda marĩa ũrĩa andũ magĩethaga rabo. Rabo ĩyo harĩa nyina na ithe marĩ. Na gũgĩtuĩka watho ũkĩrekererio. Ũrĩa ũkuoya rabo athiĩ handũ hang'ania, athiĩ handũ ũrĩa mĩgũnda ĩgĩakagwo ĩtarĩ mĩgae. Ũcio rĩ athame immediately. Mũgũnda harĩa nyina na ithe makĩte warĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mũtongu mũciĩ ũcio. Na nĩwe mũheani watho ũrĩkũ? Watho ũcio. Atharĩirie nyina na ithe nyũmba ya rumu icio 4. Na ndekũmakĩra. Acio angĩ makĩnyitana makĩhothania. Makĩrana mamina mũtigũikara mũgũnda-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ ekũmũraga. Magĩthiĩ makĩmwakĩra handũ kĩea-inĩ. Na gĩakĩrwo kanyũmba kega mũno. Aciari acio nĩ macaire mũno. Ngai agĩteithia agĩtũhe mũthamaki the late Emilio Mwai Kibaki na aroko mohoro. Gwĩtuĩka Mombasa nĩ gũthondekwo. Narĩ na ploti 4 ciumanĩte thutha. Akĩmwĩra nawe indo, nyina akĩmwĩra nawe indo ciaku igatuĩka rũkũngũ. No gathikwo nĩcio. Warega tũkinyie matukũ maitũ twĩ haha watũtharĩria mũciĩ. Na nĩ gũgĩkua tũragĩkua. Kathoguo na mĩaka igana. Katigĩtie igana. Akĩma ndirenda kũigua gĩtango kĩa mũciĩ ũyũ. Ndirenda kũigua gĩtango kĩa mũciĩ ũyũ. Ndirenda. Ndĩmũteithĩtie na mũtiteithĩkaga.
utoka kuri muyu rito guku guothe ni ndeithitie ng'ania witũ ni ndeithitie maitũ nyũmba ĩno nĩ njakĩte ũguo na ingĩtharia gũtirĩ kĩrumi kĩngĩ ngora akĩmwĩra kawakagĩra mũkanguo githĩ nyũkua wakagĩra ndamĩoe tata yakwa rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ andũ maritaga mũtumia ake akĩmwĩra tharia kwanja maitũ ndoka gũkũ mũhiki nĩ anumire mũno akĩamũririe atĩrĩ rĩu we rĩ kairĩtu tondũ woka na warehwo gĩcagi rĩ watinda toro rĩ ndũkenguo nĩ ũrĩa ngũkũ ihingũragĩrwo ndũkenguo nĩ ũrĩa ng'ombe igĩtuagĩrwo mahuti tondũ rĩu wĩ moko-inĩ makwa rĩ ũgĩtuĩke mũrĩmi taniĩ atĩ kũu nĩ kũrumwo maitũ akĩmwĩra atĩrĩ tondũ aciari nĩ makĩaragia okorwo ndũgũkĩrĩma rĩ wĩre ng'ania kuoe ndikwenda kũmagweta marĩtwa agĩgũtware Nairobi mũikarage nake tondũ gĩcagi-rĩ gũtikwenda ndũrĩka gũkwenda mũndũ ũkũruta wĩra ũkarĩa gatumbĩ gake ũkanyua karia gaku akĩra mũrũme nĩ arumwo agĩthamia ũtukũ tareke ngwĩre ũthamaki ũgĩcenjia tondũ thamaki kwĩ hĩndĩ warĩ rĩ koigi ũteragwo Ngai agĩteithia agĩkinya handũ agĩtuĩka koigi ũtoigaga gũgĩũka mũthamaki ũngĩ na rĩu atuĩkĩte koigi ũtaragia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku bara ya Mombasa road ĩgĩtuĩka nĩ kũmomorwo nyũmba ciake cioimanĩte thutha-inĩ harĩa bara ciahĩtũkaga na ciarĩ bara-inĩ ciothe ciokire igeretwo igĩtuĩka rũkũngũ acirorire ũguo akĩgwa naiguaga andũ makuĩrĩire hau Mũlolongo nĩ kũmaka nyũmba ciao kũgwa na itirarĩhwo tondũ ciakĩrĩ bara to mabu ya thirikari ndĩũraga Bwana asifiwe sana. Onake agũire atarĩ nacio gũtiaikarire ndũkanaiguithie mũciari ruo ona gĩkoo nĩ arĩa marumanaga ĩkĩra mbamba gũtũ gũkũ na gũkũ ũgatua ndũraigua ũkamũrora tu ũguo Bwana asifiwe sana. Mutumia thia kora muthuri ni agwa na nyumba matirĩ nacio na tareke ngwĩre cia momorirwo me Mombatha tondũ makomborete makĩte nyũmba icio magathondeka kũu igũrũ nĩkuo maikaraga ũguo matiarĩ na handũ hangĩ arora muthuri ona nĩ akua na ĩno nĩ bara na icio nĩ nyũmba nĩ ciatuĩka mahiga akĩrorera cuma akĩona igĩkuo nĩ anake mataramaka makĩhũra marute cuma mendie screbo na andũ a kwendia mahiga ma corrugation ma quarryship no ngari-inĩ maraikia nake akĩgwa mathikirwo kaburi tona mũgũnda ũcio wao nĩ mendirie gĩcagi meherere thĩna rũkũngũ-inĩ ũikara gĩcagi tajira gĩcagi mũikaraga atĩa andũ aya Ngai no ithuĩ andũ a Theophilus tũtimakaga na tũtihana ũguo Ngai witũ oro tũrathima Mwathani arogocwo tia mũciari tiga mwĩtĩo nĩ wake Bwana asifiwe sana nigetha ihinda rĩaku na rĩu harĩa makuĩrĩirio nao rĩ makuire ihinda rĩrĩa mangĩikarire thĩ marĩ meroragĩra ciothe igĩthiĩ ndirisha na mĩrango kwanja waririkana ũrĩa wagũrĩte
mĩrango ĩyo na thĩna ũgĩkĩra plot icio. Kwanja nĩ makaga nĩ andũ acio nao maiyaga na mabunjaga tondũ mageragĩria kĩmũrango harĩa ũrĩ. Ũkona gĩkĩ akĩrĩ kĩmũrango 09 gĩakwa. Ũkageria gwĩtana, we mwanake mũrango ũcio nĩ wakwa. Ũngĩgũthũra ũrĩ na hamwe hĩndĩ matiũĩ nĩ waku. Moindo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nawe kĩrĩa gĩaku gĩgatuĩka rũkũngũ ũkĩroreire, toguo ndona rũkũngũ rwa nyũmba ĩno gĩtharia. Noguo indo icio ikombũka ta rũkũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ marĩ na twana twĩrĩ tũikaraga Lang'ata. Nĩ twethe kĩbarũa rĩu twa gũkĩhũra nguo tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ no ngĩanyitĩrĩire ciana icio. Nĩ pride ĩrĩa yarĩ na nyina na ithe. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ini indo ici tũmaga andũ metĩye. Nĩ mbeca irĩkũ wĩ nacio cia gũtũma wĩtĩye? Nĩ mbeca irĩkũ ndĩ nacio cia gũtũma ndĩtĩye? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma wĩtĩire Ngai na wĩtĩire aciari? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai rwĩmbo rũinĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Lucetheret. Atĩ Mwathani nĩ athũire andũ arĩa ngoro-igĩrĩ. Atĩ mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma no athiĩ ahunyĩrĩirie atige mũgũnda ũcio na icigo itarĩ nĩme angĩaga kũbuatĩrĩria wega. Akoiga Mwathani nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ, nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Mwĩtĩo ti mwega ariũ na ithe witũ. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Ithuĩ ona harĩa tũretĩĩte nĩ twahonoka ithuothe andũ a Theophilus. Mwathani arogocwo Ngai ameni. Na harĩa twetĩire tũtekũmenya Ngai ũtũrekere. Harĩa twegũthire gĩthũri tũtegũtaũkwo Ngai atũrekere na atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na harĩa twanegũtha gĩthũri nĩ mĩcara ĩrĩa tuoyaga Ngai ũtũrekere. Harĩa twanegũtha gĩthũri nĩ tondũ wa gakari twagũra kana kabaithikiri twagũra Ngai ũtũrekere. Harĩa twanegũtha gĩthũri nĩ kaploti twagũra Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. Na Ngai ũtũiguĩrĩre tha mũno. Angĩkorwo twananyũrũria aciari na twanamera ciugo ciĩruo, Ngai ũtũrekere na ũtũrekere mũno. Tondũ nĩ tuonete matukũ-inĩ maitũ ma kũigananĩria tũtigũikara wega. Twakorwo nĩ twanyararire Ngai itũ ya kerĩ, twakorwo nĩ tuoimire wega-inĩ wa Ngai. Ariũ na ithe witũ rekei tũtũũre twĩhokete Ngai. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa matĩaga aciari ao. Ta rĩu ngĩaria ũhoro ũcio ngakenio nĩ mũndũ ta Mĩrĩgĩtũ. Ngamenya ũrĩa anyitĩrĩire mathainĩ wake mĩaka ĩrĩa amũnyitĩrĩire tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ. Ti wĩra kabage kũnyua kĩndũ no mathanyue. Na Ngai akũrathime Mĩrĩ. Ndakuona hau Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũcio menya no ũkũwona moko-inĩ maku. Ũtungata ũcio menya tondũ kũhanda ũrahanda no ũkũgetha. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Ngai twanaria mĩario ya rũtũrĩko tũrekere. Ona nĩ ndanaria mĩario ya rũtũrĩka ndekera. Rekera athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twanaga kũrathimwo nĩ ũndũ wa mwĩtĩo. Twanaitanga indo citũ na raha cia thĩ. Ngai tũrekere.
na Ngai hinya waku wonekane iguru ria miturire itu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega ari na reithe witu, na Ngai aroturekera na kureta ona hitania na aciari. Ngai aroturekera na kureta ona hitania na our uncles, aria twana hitania na my aunts. Ngai aturekere tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ungenda gutuika wa thamaki wenyihie wathike, nigetha tungatire andu othe tukona Ngai na tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Kwaya gukorwo nio maratuma miario twanaria kana ciiko twaneka njuru turi agima tukimenyaga, nicio ciana tuma twage kuigananiria matuko maitu. Indo wanyita hindi ria ubatie guikara thi urie magego makoima mothe, ukamberia kuhingirwo indo imwe, ukambiriria kurwara kana indo icio igathira, ukambia kurorwo na indo cia kwa neighbor. Tehena mutumia mukuru turoraga haria ndio mutumia mukuru ucio heagwo gya kuria ari doctor, ari principal, to ni wehereirio riri wokuru-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirikanaga tondu ni twaririe na iritu cia mutumia ucio ni ndakenire muno. Ndamoririe ni kituma makoma rutite maigite mamu wao uguo na indo icio makijira bishop, mami itu ndari ciana ingi no ithui uguo na indo ici turacicokaniria tukimenyaga no citu tutingiitanga, no citu no ithui tukahuthira, no ni ihinda riria riathiriirio ria kinya. Ndukagie na tamaa ya mbeca, ndukagie na tamaa ya indo iguguikia rũĩ na urionaga ta ũramenwo na ti kũmenwo, ni tondu nduri na presence ya Ngai thiini waku. Mundu mukoroku ni mbeca ndari presence ya Ngai. Mundu wi tamaa yo nene nginya na marugamaga kuma chairman wa munanda go heavily tingi me presence ya Ngai, to tingi makoma muritwo na maguta na ruhia. Amen. Toria Daudi muriru, toria thamaki atene mana muru. Nikio gitumaga one tondu matikuite presence ya Ngai, matikuite ithanduku ria maathani, maingira kuria maingira mawabici magathii makagaruruka makambiriria kuiya. Tondu mundu wina presence ya Ngai yaingira ndithiraga, angi makaruma na magaturika muno tondu ndari na presence ya Ngai thiini wake. Rekei tuturie presence ya Ngai thiini witu, na hinya wa Ngai wonekane thiini witu. Bwana asifiwe sana. Tariu he gitonga kimwe turaririe nakio kirathekia muno, kiranjira kio wira wakwa riu ni mukinyu uriku wa go sponsor ateti. Ndima sponsor ga kundu guothe nigetha nani nganominatirwo ciana, nganominatirwo my cousins, he uguite icio ni kuguru iguragwo nyingi. He yakiugana no ndakiuhiga. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira muno muno maundu-ini mothe, na wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nani na inyui, na Ngai aturirikane na atuhotanire. Na indo ciaku ndukuria na maithori, indo ciaku ndukuria na ruo, we nduri wa kuheo irio na gaciko, we wa kwihio na wina miaka igana, na ndukuma magego ma kuria mbembe. Wona wetikia Ngai, kiria wina kio nikigocithie Ngai, nigiteithie Ngai, na ndukanareke unene waku kana mbeca ciaku cirengithie andu a Ngai mutwe. Ndukanareke cininithie wira wa Ngai, reke iture iteithitie wira wa Ngai. Citikahane cia brother ya Herode. Na nimwamenya
andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthirĩra birthday party-inĩ na wandĩke nginya date ya ũmũthĩ na wandĩke nginya mathaa. Andũ a Ngai nĩ mekwambĩrĩria kũninĩrwo maguta-inĩ maya, maruga-inĩ maya, tondũ twĩ matuka-inĩ ma ũgwati no tũtirakũrana. Na ndiũĩ kana nĩ waigua Johana Mũbatithania aninirwo hĩndĩ ya iruga rĩa birthday party. Ũndũ ũcio wĩ kanua-inĩ gaitũ, wĩ maitho-inĩ maitũ, tũkĩwaria na tũkĩwona. Maruga maya nĩ maingĩhire mũno. Saitani nĩ ekũhũthĩra maruga maya kũninithia andũ a Ngai namo. Kwĩ hĩndĩ ndaririe ndĩ Kawangware ngĩaria ũhoro wa nyũmba cia comedians, ngiuga nĩ ikwananga wĩra wa Ngai tondũ andũ angĩ mareciria nĩ popularity ĩramanyita. No ndikwaria mũno tondũ njaragia macoketie, na tũtingĩcokanĩria nawe nĩ gũthira ũgũthira, nĩ tũtingĩcokanĩria na mũndũ ona ũngĩkorwo wĩ rebu ĩrĩkũ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩaria mũno nĩ tondũ ndonire kanitha wa Ngai harĩa werekerio, na ngĩtarĩria andũ a kanitha ũrĩa gũgũthiĩ, na arĩa maririkanaga nĩ maririkanaga. Ngĩmera nĩ muona hanaĩ na hanaĩ, rĩu hatigia kwambĩrĩria gwĩtwo ahunjia, na ahunjia metwo, ũhoro ũcio nĩ ũgoka ũthire tondũ makahũthĩrwo nyũmba-inĩ ya iruga tere yatũnganirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, yatũnganirwo nĩ Afilisti. Samson agĩtwo eke maũndũ ma magegania kuo, ma mathekania kuo, akũrĩtwo maitho. Thutha ũcio ũndũ ũcio nĩ ũgoka ũthire, na andũ acio maheo ihinda rĩa kwĩrira na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, no matigetaũkwo na matikemenya tondũ wa ũrĩa ngumo yawe ĩgakorwo ĩthiĩte igũrũ. Maruga ma birthday party nĩ maingĩ, no nĩ mekũninithia andũ a Ngai, na mũndũ kũnjigua njigua na mũndũ gũtaũkwo ataũkwo. Ndinoiga mũtikameke, ndinoiga mũtiga celebrate matukũ manyu ma gũciarwo, no ihinda rĩa Johana kũrengwo mũtwe nĩ ikinyu. Na rĩkorwo Ngai atũhe ũmenyo. Ona ndigũkĩũyũ Bishop te Bishop aroiga Josephine Waceki aratwĩra ũndũ ũcio Ngai rĩrĩa au ministry, ona ndĩrarorio ndona ndĩ mũcerere nĩ kũũtangathĩra andũ, no ndirĩ mũcerere tondũ nĩ rĩrĩ ihinda rĩa Ngai. Ikuũ nĩ ikwambĩrĩria cia andũ a Ngai, na ũthikĩrĩrie wega, na megũkwĩra maruga-inĩ ma nyĩmbo ici itagĩrĩire. Na nĩ harĩ nyitĩte na ngakora, ngamwĩra tiga gũcoka gwĩka ũndũ mũna na makaiyũkia ũndũ ũcio na makaũigua na makaũnyita, na ngera Ngai nĩ thengio, na makanjĩra nĩ thengio mũndũ wa Ngai, nĩ ndaigua na ndetĩkia nĩ Ngai waria. Na ũngĩ ngamwĩra nĩ ũgwĩtwo, no gwĩtwo nĩ ng'ania na ng'ania, na hau nĩ ũrigithathi waku gũkorwo ũkĩendia wotungata. Ira nĩguo arahũrire thimũ, mũtungatĩri wĩkũ? Ndamwĩra ira ndingĩoneka, ndamwĩra ndorete Gĩthũngũri ũmũthĩ. Njĩrai maya marũa, ndamwĩra ndũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩke atĩa?
ndamwa kũu ndigĩra nĩtũkwaria. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Mathaa nĩ mathire mũno, tũtiheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩra ithano, na ũndirikanie harĩa twakinyĩtie kũgũrĩra ithano. Jose, tũhe rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. He mundu wi haha hoya prayer request na ni ndito.
Mwathani witũ agocwo, andĩkaga kiugo agocwo wega. Bishop hoera Mbuthia wa my step brother ũrĩa waheanirwo atarĩ na njĩra ya kĩoro na arĩ na ciĩga igĩrĩ na akomete Kenyatta metereire operation na rũige Mũrang'a. Ngai twaneana mwana ũyũ gwĩtwo Mbuthia, twaneana andũ arĩa othe marĩ na mathĩna na mabataro, ndaneana andũ arĩa othe marĩ na maruo, ndetĩkia nĩ ũkũhotana. Andũ arĩa othe matũmĩte mabataro mao thimũ-inĩ ici, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakwĩnyihĩria mũno ngĩciambararia na kũrĩ we, na ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra mũndũ wothe ũtũmĩte ibataro rĩake thimũ-inĩ ĩno, atũmĩte akĩmenyaga nĩ kĩgongona-inĩ atũma. Reke hinya na ũnene waku wonekane igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ na maruo manene na ruo rũingĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twarũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta Mũrata wa Ngai. Ningĩ mũno ariũ na ithe witũ mandũmĩire mabataro na mena ruo mũno na mangĩ mena thithi, no tondũ matũmĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtibatiĩ kũigua thĩna kũnyitĩrĩra andũ aya, na tũtibatiĩ kũgĩa na thithi nao, na ndũbatiĩ kũirio ngoro nĩo. Mwathani arogocwo. Maũndũ mangĩ ona nĩ gũthoma itangĩthoma, tondũ nĩ maũndũ maritũ. Na maũndũ me thĩinĩ mũno. Ũcio ndathoma wa mwana ũtarĩ na njĩra ya kĩoro nĩguo mũhũthahũthũ, na Ngai nĩ ekũhotana. Rĩrĩa wĩ hau tũnyitagĩrĩra na mahoya, nyitagĩrĩra na mahoya, nyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya, no menye nĩ ndĩrakũbatara wĩgĩtugĩ, na no mbatarĩtio nĩ mbeca ciaku. Ũtongo ũcio wĩ naguo nĩ Ngai ũkũhete, nĩ ũrabatarania wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Hinya ũcio wĩ naguo nĩ ũrabatarania wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ thire handũ na tũtiendaga gũtinda tũkĩreka social media-inĩ atĩ kana tuge tũreka kũrĩhĩra twana thukuru, na rĩrĩa nginyire thukuru-inĩ ici imwe ndiĩ kana nĩ ciana ciĩranaga kana nĩ aciari mamatũmaga, mimi sijui, hoka kahĩĩ kanjĩra atĩrĩ, mũrata wa Ngai, ona niĩ nĩ ndĩrekire 8 na ndineka mwaka ũyũ, ndekire last year, na gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ 7, na mami witũ rĩ nĩ kũrĩmia arĩmagia mabuti, na harĩa tũikaraga nĩ gũkombora tũkomborete. Ndagũthaitha niĩ ngwenda ũrĩhĩre mami witũ thukuru tamu ici,
akorwo na wĩra arĩhe ya gatatũ tondũ nĩ ndĩrenda gũthoma niĩ. Na nĩ mwana na tareke ngwĩre hatirĩ mũbango uma hau tondũ niĩ thire thukuru ngiuma twatũngana. No ngĩingĩra tũingĩranĩrie nake no egũthiaga kwĩyarĩrĩria kwĩ mwarimũ. Niĩ nĩ ngwĩroragĩra mũrata wa Ngai. Niĩ ngũkaga kwĩra mwarimũ ndona ngwĩre mbere areke tu thome onokorwo nĩ tamu 2. Ndamwĩra nĩ ũgũthoma na nĩ ũkũrĩkia na ũthome nginya university tondũ kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mena maruo na mathĩna, wona ũkĩrĩa na ũkĩnyua na ũgatigia, ririkana nĩ kũrĩ andũ mena thĩna. Wona ũkĩhota kũrĩhĩra mwana waku thukuru, fulana ĩkaiywo na ũkagũra ĩngĩ, kĩratũ gĩkaiywo na ũkagũra kĩngĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Wona ũkĩhota kũrĩhĩra mwana thukuru, agakwĩra cukari wake na chocolate nĩ irũ, ũkoiga mwana wakwa ndũngĩikara ũguo ũtarĩ na chocolate, ũkagũra ĩngĩ, ningĩ ĩkaiywo kanoga gũkwĩra, ĩra Ngai nĩ thengio. Kĩrĩa kiugo kĩa Ngai twa mathaa maitũ nĩ mathire mũno. No nĩ wega na nĩguo ndĩraririe na andũ, ona handũ ndĩrarĩ mũthenya wa ira, ndĩrera andũ tondũ ndinathi kanitha-inĩ njatha-inĩ, umai rebo-inĩ comfort zone-inĩ ya kũrũgama atĩ niĩ nĩ ndutaga 10%. Nĩ mũkũrĩte kĩroho ariũ na ithe witũ, nĩ mumĩte rebo-inĩ ĩyo no mũtiramenya. Nĩ mumĩte rebo-inĩ ya kuga niĩ nĩ ndutaga 10%. Nĩguo nĩ ũrutaga, no nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ ũrabatara kũruta we, ĩyo nĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ nani ndĩrabatara kũruta. Nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia, ũcio nĩ roho wothe njĩri Ngai arĩa tene. Na ithuĩ tũrĩ a Roho Mũtheru. Uma rebo-inĩ, uma comfort zone-inĩ ya atĩ nĩ ũhotaga kũrĩha 10%. Go an extra mile nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na Ngai agũteithie mũno. Ciana nĩ nyingĩ iria ci mathukuru. Ona thekaga nĩ mbaco ũmwe wa secondary ĩmwe tondũ nĩwe twana tũthiaga gũkora njĩra, Bishop nĩ ũraciarire kangĩ kahana atĩa, gaceke kairũ karenda atĩa, ona nona neno nĩ case very needy. Ndona ngwĩre ona ingĩona thimũ yake ona ndagĩka-inĩ ĩno, katũroimire mataneti, nĩ tũroimire twĩke ona nona. Bwana asifiwe sana. Na wathikĩrĩria ngoro-inĩ yaku ukaigua Ngai nĩ akũhimica ũndũ ũcio na akahingũra njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ mathaa maitũ no magĩthirire, no nĩ tũtirĩgĩte kwaria andũ a Ngai na tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na no iguĩra maandĩko nĩ matwĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio tũraria, tũmarie twĩ thĩinĩ wa roho na atĩ nĩ magocithagia Ngai. Ithuĩ tũtiathomire maandĩko na ũguo ndũkona tarĩ matũhũhũ twaragia. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 5 nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ,
na ngwenda tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe iria inya i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Gatũrũme tareke ngũtarĩria hanini no nyite ũhoro wa raini ĩno. Ũthikĩrĩrie, na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũyũ nĩ ũrona nĩ Johana, na ga ciũmbe inya iria i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Gatũrũme gaka mũrũ wa ithe witũ ũyũ wonirio rĩ, nĩ gatũrũme ka mwanya, nĩ gatũrũme ge tofauti na tũtũrũme tũrĩa tũngĩ, tondũ rĩrĩ ge gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki, step number 1, gatũrũme kau ge gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki, na ge gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo, step number 2, na ge gatagatĩ-inĩ ga athuri acio. Johana akĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo, kahana ta kanaitwo thakame, kahana ta gathĩnjĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Maroho mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩhithe thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ tũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũgakorwo na ihenya na ndigakorwo na ihenya, na tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩguũragia maũndũ marĩo. Na ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ingĩenda gũkorwo itarĩ kĩene na ndariĩ ta gakenge ũthamaki-inĩ waku, ũnguũrĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha menye gĩkĩ Johana ona, na menye Roho ũyũ wamuorire ũkĩmwĩra ũka nguonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya nĩ ũrĩkũ, na menye gatũrũme gaka nĩkĩ gakuĩte na gaikara ta gathĩnjĩtwo nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ atũguũrĩrie na atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na atũhe ũtaũku, tondũ ti niĩ nĩ igũrũ rĩgũtũguũrĩria na rĩkũguũria maũndũ manene mũno na maũndũ maritũ mũno, nĩgetha ũigue na ũtaũkwo na ũmenye maũndũ marĩa makinyĩte ũmũthĩ na maũndũ marĩa mahingĩte ũmũthĩ, nĩgetha menye niĩ na ndaũkwo atĩ mwĩtĩo wakwa no wa tũhũ, tondũ ihinda nĩ ithiru.
nigetha ni ndagukuona amenye ati waganu wakwa nduri kundu urathie no uthingu no theru wakwa gwe kundu irathie na niki giatuma gaturume gaka karugame gatagati tage gucirithio na niki giatuma karigicirio Bwana asifiwe sana na gaikare gite gatagati-ini ga gite gio thamaki niki giatuma gaikare gatagati-ini ga ciumbe inya iria i muoyo niki giatuma gaikare gatagati-ini ga athuri aria 24 niki giatuma Johana agikona akone ta gaturume gathinjitwo niki giki giatuma maundu maya mahane o Mwathani Ngai utangituhe roho mutheru tutingitaukwo na tutingimenya twiriririe iguru riri gututaukira na gutuguuriria maundu maria meho na roho mutheru wa Ngai ndagatutigithirie guturuta na gututhomithia na ithuĩ tuikare turugamite wega kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gikuhinga na kiria gitari hindi gikugaruruka thiini wa ritwa ria Jesu tumiria mugambo uyu no roho wa ugie iguru riakwa no ugie iguru riaku roho wa utauku ugie iguru riakwa no ugie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu maitho mona gaturume gaikarite ta gathinjitwo tondu niko kamethura tutembe na niko karuta igongona ona thuri aria 24 matinetikira kuharuruka thi guka gukura kirindi ciumbe ici inya imwe itinetikira kuharuruka thi guka kumethura tutembe araika othe a Ngai aria mari iguru gutire wetikira kuharuruka thi guka kumethura tutembe no gaturume kari riri Jesu jaberi urume nietikira na iguru riothe rikiiguanira na rikimaka Mwathani arogocwo nake Johana ni kwirwo erirwo thiini wa Johana 5 kamuraini ka mbere uka akinyitwo na guoko kuorio akirwo kanguoni uria iguru ritarie na nguonie nginya uria gitigio thamaki gitarie na nguonie nginya maundu maria matari hindi matagakinya thutha uyu Bwana asifiwe sana ari na rithe witu urathi wa Jesu Kristo ni muhingu muru wa Ngai ni kanitha aragira ni ihinda ria mundu etaukwo na emenye nogie na ngwataniro njega na Ngai riri ti ihinda ria kwinyitira indo ciaku ni cia guthira riri ti ihinda ria kwigutha githuri ati ni uri kina riu ti riri andu mareteaga na ithomo ti riri andu mareteaga na utonga munene ihinda rini ria kurugama wega na kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke Ngai amurathime Mwathani arogocwo muno ndaria kirathimo iguru rianyu ndaria kirathimo kia wega wa Ngai no tugi wa Ngai ona ugi no menyo wa Ngai iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndukanyume ugi ukihe andu aku ugi ndukanyume tauku wa kiugo giaku ukihe andu aku tauku ona ni ngwenda kumenya maundu maria mari ku ihinda riri nigetha njaririe kirindi giki na maigue mugambo waku na mahonoke moime waganu-ini na mehia-ini nigetha magutungate thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu amurathime na amwike wega na Ngai amuturie ni tugukorwo tariu umuthi Reverend Rachel ndoima thiini wa kigongona-ini gia uthingu na utheru na ndanahota gukorwo hema-ini ya gitungano ni arageire na msiba munyinyi wa nephew yake gukorwo ahurukitio ni Mwathani na njira ya road accident no mwanake munyinyi tondu ngwiciria ngirekire form 4 this year na ni akiambatire mwena-ini wa Eldoret na Ngai amutongorie na mwike wega Reverend Rachel uguo nani munginjaga hwaini na rucini to mathiko ni Friday ni tugukorwo tukirio hamwe na tukinyitanira na munyitirire wira uyu wa Ngai tona mu maundu magiuka mucii no nginya tukirute mothe na no nginya wira ucio tukirute ni tondu ni Ngai uheanite ni njui tutigukorwo na Reverend Rachel kigongona-ini gia uthingu na utheru tondu ni mucii ni mwanake wa brother yake
hari we ni real brother, hari ni my brother in law, na ni andu tunyitanagira maundu-ini na no ngugithie kuo onanie tondu mandiko moigite ni wega gucakaya na aria maracakaya. Uguo na wona repeat ya cokerwo korwo wi maru-ini no mithikiririe wega ukumeigua ndungi. Na tondu kuri uria tubangite programs na Reverend Lecho ni ndiretikia twacokereria ni tugutangatha uria tubangite program nigetha tuhuthanirie wira uyu na tuhuthanirie nginya na mathaa. Ngai witu amurathime tondu acirika akwa no wa Reverend Lecho, acirika Reverend Lecho no acirika akwa, na ithiwiri tutiruagira acirika. Ingithie kore ni mundu iritu woro-ini ya Reverend Lecho ndirakaraga, ona kendi ukamukore woro-ini yakwa ndarakaraga tondu ni kanitha umwe handitwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndikoragwo na thina nake ndakoragwo na thina, kirindi nikio githina. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime na mwike wega mugithie na mbere na guthikiriria repeat ria muguthikiriria na mathaa maria Ngai witu egutwitikiria ni sawa tondu kwero ndore to haha no haraihu na nigo gukibatara mibango 1 2 3 na tondu wira ucio ni tuhetwo ni Ngai ni atuhotithitie na nitukuruta na gutire na undu wina thina. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno na muikarie wega-ini wake. Na Reverend Lecho ni akunjira makinya tondu hindi makura riu ngwiciria ni gukinya marakinya no ni egugitigira andugira njigiirwo indo ciothe hau na ni hiu na ngero ici iriagwo na ciikagirwo ndigite ndabango. Uguo we ukorwo nduri mubange ndukaigue wina thina ni ukabangwo rucio. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV.